Mũrĩega andũ a nyũmba? Niĩ ndiendaga kwaria ndeto ciene, no ndaiga njarie cia Triza na Karangũ. Wa mbere, reke tuge Karangũ nĩ ahĩtĩirie Triza, reke twĩrane ma. Yes, nĩ ahĩtĩirio. Na Karangũ rĩ, nĩ etĩkĩrĩte gwĩka atĩa? Gũcenjia, na akaherera Triza amuohere, na maikare thĩ marie. No Triza ndarenda kũigua ũhoro ũrĩkũ? Ũcio. Niĩ ũndũ ũrĩa ngwenda kwĩra Triza nĩ atĩrĩrĩ, menya ndũkanaige narĩ korwo nĩ ndoĩ. Ĩĩ, ngwĩre ma, nĩ ũrathire ũretherwo brand ambassador ya ũkĩruta BNB, but that was a very wrong move. Reke ngwĩre ndeto maũndũ marĩa mekagĩrwo scandal iria ikoragwo BNB, utakuja kulia and you believe me not, you utalia Triza. Andũ acio reke ngwĩre, nĩ nĩ ndutĩte wĩra na athũngũ mũno. Ũrĩa mekaga nĩ atĩrĩrĩ, Triza nĩ ũkuoywo video wĩ woywo video itarĩ njega. Ĩĩ, nĩ ũkuoywo ũkuoywo video itarĩ njega, ũrĩa wonaga andũ makĩanĩkwo na wanjie gũthreatenwo nĩ ũkwanĩkwo. Rĩu ũrĩkaga maũndũ matarĩ mega, ũkenie andũ nĩgetha ndũkae kwanĩkwo. Reke ngwĩre Triza, athũngũ nĩ ndĩmoĩ. Eh? No ũkene mũno na ũheo mbeca nyingĩ, but at the end of the day, what is at stake? Ona no wĩkore njera ũingĩrĩtio maũndũ matarĩ mega. My advice to you is, yes, ona no ũcoke gwa Karangũ na mũkorwo ngoro ndũrenda mũkorwo na relationship. I think Karangũ tondũ akĩrĩ na mũtumia ũngĩ rĩ, the worry is about the kids. Akorwo nĩ wendete ciana ciaku, coka mũciĩ. Reke ngwĩre ũrĩa gũgũthiĩ. Athũngũ makoragwo na mĩrimũ mĩingĩ, that is a fact. Eh? Athũngũ marĩ mĩrimũ mĩingĩ. Eh? Wathaka ũgacoka hau wanĩkagwo hau ciana ciaku ũkue ũtige ciana ciaku hau. Kaba ũcoke gwa Karangũ, rĩu nĩ wohĩga, you can work, nĩ watuĩka exposed. There are so many brands nowe ũngĩona mawĩra. Tigana na maũndũ ma room. Niĩ ngũkwĩra ta cũkũra Nairobi, tigana na mawĩra ma room. Those, that was a wrong move for your part. Na niĩ ngũkwĩra karĩ ga nyina gatihonaga. Coka na mũciĩ. Thiĩ mũikare thĩ mwarie. Akorwo nĩ ũraigua nĩ ũnogetio nĩ kĩhiko, reke mũtigane mbere ya aciari. Eh? Do the right thing. Tiga gũtetia athuri. Harĩa ũkinyĩte we ũratetia athuri. Eh? Na nĩ kũra ũrora. Eh? No tũkũgane mũno. Na mũndũ angĩganwo nĩ kũra oraga. No tũkũgane mũno. Na we are sympathizing with you nĩ marĩa ũkĩgereire. But there is a limit to everything. Ũmenye Karangũ ndegũtũra hau gũthaithaga. Nĩ egũkira na ũmenye atĩrĩrĩ, Karangũ he has nothing to lose tondũ no aragĩthiĩ na mbere na maica, nĩ ekũrora ciana na akĩrĩ na mũtumia ũngĩ mena karo. So niĩ ũrĩa ingĩkwĩra rĩ, accept Karangũ ena mũtumia, ena mũtumia ũngĩ. Na ũthiĩ wathiĩ kũu rĩ, ũcoke ta ona ongorwo ndũgũkĩenda gũcoka ta mũtumia wake, gaĩrwo kĩrĩa gĩ gĩaku na ciana ciaku na mũikare na ciana ciaku. Ruta mawĩra ma branch, ruta biacara. Most like, mostly ruta wĩra wa biacara. Triza, maũndũ ti ũguo ũreciria mahana. Ũratũrĩte wĩhingĩire handũ, watuĩka wathiĩ kũ exposure, the first exposure atĩ nĩ Allen, nĩ BNB, you are very lost. I've said, niĩ ndakwĩra rĩngĩ, njikarĩte na athũngũ for a long time na nĩ njũĩ ũrĩa mekaga. Mĩtugo ĩrĩa ũkũrutĩrwo, ona Karangũ ndaragwĩtĩkĩra rĩngĩ. Believe me no, you. As long as nĩ wathiĩ watuĩka exposed kũu, ona mĩrimũ. Tiga rĩu hypori ũraiga. Eh? Ona HIV nĩ gũgũkora. And it's so unfortunate for your kids. Niĩ ona ti Karangũ ndĩrarĩrĩra ta ciana ciaku. So, for your own good, Triza, that is a wrong move. Eh? Etha ũndũ ũngĩ. Kwĩna ma brands maingĩ, nda ma mobile spares no akũhe wĩra. Eh? Kwĩna andũ aingĩ mũno mangĩkũhe ma brands maingĩ ũngĩruta mo mũrage. I think ũngĩthiĩ kũrĩ andũ acio matingĩaga gũkũhe wĩra. Na ũrute mawĩra mangĩ, na ũrute biacara, na wendie irio icio wendaga kwendia. But hiyo ya kwenda kufanya BNB, I'm telling you, ona ũrĩhwo mbeca nyingĩ atĩa, exposure yaku ĩ njĩra. Ũkarĩraga online o ũguo ũrokire kũrĩra rĩu ũkarĩraga na ruo rũingĩ na ũkarĩra ũkĩriraga na rĩkorwo nĩ ndacokire gwa Karangũ. Niĩ ndiratetera Karangũ tondũ na tũtiũaine. But all in all, Triza, think twice. Think twice. For your own kids, for your own health. Eh? Waikarĩte wega ndũrĩ na maskando. Kaa hivyo bila scandals. Tũrakũiguĩrĩra na ũrahũthĩrwo mbeca, so it's not atĩ no nĩ mbeca wĩna bata nacio ũguo mũno. Ona we nĩ ũraigire ti mbeca wĩna bata nacio ũguo mũno. Acio athũngũ ũrona hau, they are not what you think. Nĩ ũndũ wa kareo yao. I'm telling you, utalia, Triza, you will cry. Eh? And we will revisit this. Utaona venye nĩ ũkona ũrĩa ũgacamba online. Rĩu magatigana na Karangũ na we nĩwe ũkahũrwo na nĩ makaiga we nĩwe warĩ mũũru. Niĩ ndakwarĩria as a female gender tondũ nĩ njũĩ that is what happens. Ũrona andũ ta Mary Lincoln ma exposirwo no andũ gĩthemba kĩu. Rĩu ĩ ũguo tondũ nĩ watuĩka popular kũrĩ ona andũ matarakũwici wega. Gũthiĩ gwetha wĩra, the first wrong move nĩ gũthiĩ gwetha wĩra kũu. That is a wrong move. Na mwĩnao kũu athũngũ nĩtũronio mwĩ nyũmba kũu thĩinĩ nao. Be careful. Protect, kwanja wambe ũmenye atĩrĩrĩ, protect ndini yaku wĩ mũkũrimũ. Ndini yaku nĩ ũramĩcambithia. Ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩruta wĩra kũndũ ta kũu a B&B. Kwĩna maskando airĩtu nĩ maroragwo. Ko ũteroragĩra TV, ko ũtakoragwo mitandao ũkona ũrĩa airĩtu moragirwo na matinangagio magĩkĩrwo paper bag. Eh? Wathiĩ kũnji expose ũguo nĩkĩ? Ũtige ciana ciaku cirĩ o nini. Ona maraiga Karangũ nĩwe ũrera kana nĩ ũreyũragaga. Rĩu hau we wathiĩ gwĩtwara irima-inĩ. Be careful. Triza, maũndũ, they are not what they seem. Eh? I know ko ndũĩ tondũ no rĩngĩ nĩ wakĩrĩ wĩ innocent, nĩ warĩ off mitandao, but mitandao, it is, let me tell you the truth, kũu waga kũrogota mũrimũ, waga kwanĩkwo, waga gũkua, no ũhoire Ngai mũno. Coka kanitha, wĩiguithanie na maũndũ ma kanitha. Yes, andũ nĩ monaga kanitha makona nĩ biacara, but sometimes it helps tondũ kũu ona nĩkuo ũragĩrĩirwo gũkorwo ũgĩthiĩ gwetha thayũ waku. To mũhaka ũthiĩ kwĩ mũhunjia atĩ nĩwe ũgũkũhe thayũ. Thiĩ ũturie maru he Ngai waku, wĩre Ngai mathĩna maku. Amwe aitũ tũsucceedĩte nĩ ũndũ wa gũkorwo ti andũ twathire kũhe mathĩna maitũ, twathire tũgĩturia maru tũkĩhe Ngai, nake Ngai tondũ nĩ okaga ithenya-inĩ rĩu, agoka agagũteithia, agoka agakũhonokia. But gũthiĩ atĩ wathiĩ gwetha solution gĩthemba kĩu, you're very lost na nĩ ũkarĩra, and you will remember this. And I hope hii video ikufikie. I hope you will watch this video na nĩ ũkaiga nĩ nderirwo nĩ nĩ itaiguire. Thank you.